Barothi TV wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV ndakũgeithia mahinda-inĩ maya. Thengio nĩ gũtũcangũra, thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũgwĩkagĩrĩra haha, na thengio nĩ gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere ona gũtwĩra ũrĩa ũngĩenda maũndũ mamwe mekagwo haha, na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria we wĩ wa mwanya mũno makĩria. Thengio nĩ we ũrũmagĩrĩra maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga haha, ihunjia iria tũkũrehagĩra, prophecies, ona toro ũguo na hĩndĩ ya twagũkaĩra twakwĩra teithia ng'ania nĩ ũmũteithagia. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria, na ngagĩkena nĩ we ũsubscribe-ĩte, na we ũtasubscribe-ĩte ndĩreciria no woe sekondi ciaku 10 cia kwamba kũrora hau kando kana nĩ subscribe-ĩte. Akorwo ndũ subscribe-ĩte, make sure no subscribe nĩgetha ũkorwo rĩ ũmwe kana wĩ part ya andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra content itũ. Ngagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho kana hwaĩ-inĩ kũringana na bũrũri ũrĩa ũrerorera, na ũmenye wĩ mũndũ ũmwe wa bata, wĩ really value you nĩ gũkorwo wĩ ũmwe witũ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri gwĩtwo Mr. Simon, na harĩ na ũhoro Ngai amũhete ũrĩa tũigire tũtirĩ hĩndĩ tũkarigĩrĩria ũhoro wa Ngai. Kĩndũ kĩmwe ngwĩraga nĩ nyenda ũkorwo wĩ mũthomi wa maandĩko mũno na gũtaũkwo nĩgetha ũhoro wothe ũngĩkaheanwo haha hiũka maandĩko-inĩ, nĩ tondũ ngwĩraga wĩna choice wa kũrũmĩrĩra ũrĩa tũiga haha kana kwaga kũrũmĩrĩra angĩkorwo wĩ mũthomi wa maandĩko. Ũngĩona ũndũ ũcio nĩ ũratwarana na ũrĩa maandĩko moigĩte oromĩrĩre sawa. Koguo nĩkĩo twĩna Mr. Simon, na njũĩ before mbere ndaya kamũiria heanĩte ũhoro ũcio ũgũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center and Hardware harĩa mwena wa bypass, nĩgetha ũmenye atĩ hena ataaramu mokĩtie gwĩkĩra Terrazzo, na to gwĩkĩra nĩ nginya gũkwenderia materials cia gwĩkĩra Terrazzo. Koguo ũngĩmahũrĩra thimũ waranĩrie nao, nĩ njũĩ acio nĩ megũgũtwarithia ikinya gwa ikinya kũrĩ we ũraka kanitha ciĩkĩragwo Terrazzo, apartments na flats na flat roof na bungalow na maisonette, mĩkawa, makanitha na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ciĩkĩragwo kĩndũ gĩtagwo Terrazzo. Aya nĩ mũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ Terrazzo, to kũiga matithia gwĩkĩra o tũnĩrekĩrwo nĩ arĩa angĩ, matigagĩrĩra makwenderia materials genuine na ũhomaga gwĩkĩra installation. Koguo ngĩaranĩria na Express Terrazzo Center and Hardware harĩa bypass, nĩ megũka gwaku na mathime kũrĩa ũrenda gwĩkĩrĩrwo, na thutha ũcio macoke magũ supply the materials, ririkane free delivery, na mahote gũgwĩkĩrĩra Terrazzo apartment-inĩ yaku kana mũciĩ ũcio ũrenda wĩkĩrĩrwo Terrazzo. Ũndũ ũcio ũkorwo mwega na magwĩkĩrĩra kĩndũ gĩthaka na kĩndũ gĩgũgũkenia. To Terrazzo mendagia cuma, nĩ mendagia thimiti, nĩ mekĩraga cabro tiles na indo icio ingĩ ciothe. Ũngĩmahũrĩra namba ĩno ya thimũ ndũkũranĩria nao 0798 333 me harĩa Roiro bypass ĩrĩa ya Kamakis, ũthiĩ harĩa mbere ya RFH, wahĩtũka RFH me hau nĩ ũkuona signboard yao na neretwo Express Terrazzo Center and Hardware. Makore hau mwaranĩrie 0798 333 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na no wega gũkũririkanio na we ũrenda safe box ya kũiga documents ta title deeds, documents cia cukuru, documents cia ciana, birth certificates na certificate ingĩ yothe wĩciragĩria no iywo kana yũre kana ĩrĩo nĩ mbĩa kana ĩhĩe kana yurĩrwo. Ũndũ ũmwe na nginya maratathi mothe ma cukuru na maũndũ mothe, document yothe wĩnayo ĩrĩa ũtangĩenda ĩtuĩke ya kũra, no wega kũmĩikia hau thĩinĩ wa safe box, na ndĩrĩ na goro na hena mĩigana tofauti. Kũmenya bei yayo na size na ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra hũra 0798 008 008. Alright? Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Good. Dosho kurumanga karibisha Mr. Simon. Karibu sana Mr. Simon. Asante. Ndake na muno makiria abogeithi murori wa Barothi wa Thayo TV na kamera ĩno nigetha twambe tukumenye nĩ twendaga kwamba kumenya mũndũ before aheanĩte ndũmĩrĩri, tukamenya background yake hanini na muno makiria nigetha andũ makimenye hasa kĩrĩa gĩtũtũ ti mũndũ wothe ũheagwo ndũmĩrĩri, no mũndũ ũraheo ri background yake hana atĩa.
Mwiroreri wa Baruthi TV ndakugeithia rucini ruru mari hamaritwa makwa njitagwo Simon Jogu ndi ndungata ya Ngai ni gwitwo ndetirwo ni mwathani na akianjiriria kundungata uhoro wa bururi wa Kenya makiria thiini wa leadership miaka mingi ihitukite na riria kurakinyire ithurano iria ciiriga guthuranwo he ndumiriri mwathani aheire na mwaka muthiru mweri wa 11 ugioka guthira niguo mwathani anjirire maundu maria mothe akoretwo akinjira ma bururi ndimacienjire andu a Kenya tondu ihinda riake nirikinyite ria kugarurania maundu thiini wa bururi wa Kenya. Okay. Maybe Bwana Simon no wega twambe tumenye kwanyu niko gwitu ni kuria Gikuyu itura ria Undiri na thoma kanitha wa PCA wa Undiri na kuu no kwa njikaraga thoma kanitha wa PCA Undiri niguo ndereirwo tiguo ndereirwo ngoretwo thiururukite muno tondu kuma ndetwo ni mwathani ngitwo ndari kanitha-ini wa kiroho wetagwo Calvary Temple na ngicoka thutha wa miaka 9 ngiuma Calvary Temple ngithie kanitha wa KAG thutha wa miaka 9 niguo mwathani acokire akinjariria tondu kiumo gitu kiari PCA mwathani akitwira tucoke PCA twina mutumia wakwa. Okay. Ndoria mwathani gitumi gia kunduta kiroho-ini andu ari PCA mwathani acokirie akiuga riu turi andu agima na koguo tugikoretwo ku kwa ihinda ria miaka 10 riu. All right. That's good. Gwenda kumenya uguo nigetha andu makimenye maita maingi andu ni meciragia andu akanitha ici cia mutaratara ni hinya wigue mena maundu macio ma ndumiriri na maki and we are so happy kuigua ati for the last 10 years we koretwo kanitha-ini wa PCA Ondire. Amen. Na riu koguo ni wega kuhe mweke ucio nigetha tukiigue uria Ngai arenda. Amen. Mwiroreri wa Baruthi TV rugano rwakwa ni ruraya tondu twambiriirie o miaka-ini ya 92 hindi iria gwakorirwo kwina land crashes kuria Enosupukia. My father agurite mugunda Enosupukia na magicetu kuu. Okay. Akoretwo aritaya na riria athire kuu ni magwacokire gukigia mbara mwaka-ini wa 1992 na ni amwe aria maingatirwo kuu na magitunywo indo ciao. Riria moimire kuu morire kwakwa tondu ndakoretwo hindi ndanjia kwiyaka ndirio mwanake munyinyi na ni ndaikarire nao na uhoro ucio ni watuturire no githukia ngoro citu na njira nene muno na aciari akwa ni manjirie kwaria uru wa thirikari iri hari kuo ya Moi na ni twaragia uru uhoro wa Moi tukimumena na njira nene muno twakorirwo twina bitterness ni undu wa gutunywo indo citu. My father ni acokire thutha ucio akirio ni uhoro ucio na akigea na depression na finally agicoka agikua. My mother ni acokire riu tugitigwo nake na ari muoyo nginya thaa ici na no ndimuroraga nginya umuthi uyu. Ni ndari na uru muingi muno ndaiguaga no nyende ona Moi akue tondu riu tuonaga niwe watwikire uguo na tugakorwo na ruo runene muno. Mwaka-ini wa 1993 niguo mwathani anjariirie muthenya umwe kwi rucini akinjita akinjira honoka na ndugacoke kwihia tondu ndari nyiki na kwari rucini rwa tene riria ndarorire na ngĩigua mugambo waima miena yothe niguo rimwe ndamenyire ni Ngai wanjariria na riria anjariirie ndamenyire niwe ni kumucokeria ndamucokeirie ngimwira mwathani ndahonoka na ndigucoka kwihia. Ni twatwaranie na mwathani ugendo ndiriona bitterness iria
no tutanakinya mwaka-inĩ wa 1997 gĩthurano gĩtanakinya gĩa 97 Ngai nĩanjirie kũndungata na hĩndĩ ĩyo nĩanjarĩirie mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩ niwe ũigĩte Moi ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya na niwe wamũthurire. Anjirie kũndirikania atĩ hĩndĩ ĩrĩa Moi athuragwo kana Moi atuĩkire mũthamaki arĩ na upinzani mũnene mũno, tondũ anene arĩa kana atongoria arĩa marĩ a Central Kenya matietĩkĩrĩte Moi succeed Kenyatta ta mũthamaki. Kwoguo nĩ mageririe ũrĩa mangĩhota wothe ndakae gũtuĩka no atuĩke nĩwe gũthamaka thutha wa Kenyatta. Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ndatũmire na ũndũ wa hinya wakwa Moi oyo thamaki thutha wa Kenyatta, ona bingagwo nĩ atongoria arĩa marĩ kuo na hinya, marĩ na hinya mũno a Gikuyu. Naguo kwoguo akĩnjĩra o hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kũmenaga Moi kana rĩrĩa mũgũthiĩ mũkĩmenaga Moi, na nĩ thiaga ngĩmuongagĩrĩra matukũ ma wathani wake, na hĩndĩ ĩyo mwathani nĩguo anjĩrire ngarũrũke na ndĩmũrekere na maũndũ marĩa mothe ndĩna ngoro-inĩ yakwa, ũru ũcio ndĩnaguo ndĩmũhoe aninĩre. Na nĩndagĩire thayũ kuma hĩndĩ ĩyo na ngĩanjia gũciteithia nginya aciari akwa, nginya my brothers na my sister, tũkĩanjia rĩu kwaria ũguo na ngoro yakwa nĩ yokire ĩkĩhonaga, tondũ nĩndataũkire atĩ ũthamaki ndũrehagwo nĩ mũndũ, nĩ Ngai ũheanaga ũthamaki. Rĩrĩa twakuhĩrĩirie gĩthurano kĩa 2007 na Moi agĩcoka gĩathurano akĩhĩtũka, immediately thutha wa rĩrĩa Moi ehĩtithirio nĩguo mwathani anjarĩirie, nĩguo anjie kũnjarĩria ũhoro wa leadership ya bũrũri wa Kenya. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe, ĩno nĩyo tamu ya mũico ya Moi gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kuma hau Ngai nĩanjirie rĩu gũthiĩ akĩndungataga na gũkinya handũ rĩrĩa gĩthurano gĩakuhĩrĩirie gĩa 2002 na gũkĩgĩa na issue ya succession, no gũsucceed Moi ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya aritaya, na gũkoragio kana hihi Moi nĩagetĩkĩra gũtiga ũthamaki aneane ũthamaki wa bũrũri kwĩ mũndũ ũngĩ. Ngai nĩanjirie kũndungatĩra na akĩnjĩra Moi nĩakaneana ũthamaki, na nĩ ndĩ na ndungata yakwa thurĩte, Ngai ũranjĩra ũrĩa ũgasucceed Moi ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa hakinyire hau rĩ, Ngai thutha ũcio nĩacokire akĩndũma kwĩ Moi, rĩrĩa Moi acokire akĩprefer Uhuru ta successor wake. Ngai akĩndũma akĩnjĩra atĩ thiĩ njĩre Moi atĩ Ngai nĩarĩkĩtie gũthura mũndũ ũrĩa ũkũmũsucceed ta mũthamaki, na kwoguo atige gwĩthumbũra na ũhoro wa succession. Nderwo ũguo nĩndetigĩrire mũno na nĩndacokire ngĩgeria gũthiĩ kwĩ Moi, no nĩndaiyũrĩtwo nĩ guoya mũingĩ mũno, na finally ndiahotire gũgathiĩ kwĩ Moi. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire gĩthurano nĩgĩathuranwo na Kibaki agĩthurwo ta mũthamaki, na mwathani anjĩrĩte atĩ mũndũ ũrĩa nyonetio gasucceed Moi ta mũthamaki ndarĩ Kibaki na ndarĩ Uhuru, no ndonetio ndungata ya Ngai, na ngerwo ũcio nĩwe ũkaca kanitha wa mũico, tondũ Kenya kũrĩ ũrathi warutirwo atĩ Kenya nĩwe ĩgakorwo springboard ya revival ya kanitha wa Kristo. Rĩu mwathani nĩamenyithagia atĩ ndungata ĩno nĩwe ĩgacoka ĩtuĩke nĩwe ĩkaca Kenya thĩinĩ wa prophecy ĩyo, na kwoguo nĩndetereire. Rĩrĩa gwacokire gũgĩtuĩka Kibaki nĩwe waingĩra, ũhoro ũcio nĩwahũrire mũno mũno, tondũ rĩu ndona ũrathi ũrĩa mwathani ahete tiguo wahinga. Na mũthenya ũmwe ngĩhoya mwathani
niguo anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩ aririe na mũgambo anjĩrire mũgambo kwĩ mathaa ma kĩndũ thaa 5 akĩnjĩra I made Kibaki have an accident so that he would not sit on the throne during the handing over of power anjĩrire na gĩthũngũ gĩthitũka ngĩũria mwathani koguo mwathani nĩ watũmire Kibaki agĩe na accident rĩu tũgĩkĩaranĩria na mwathani ũtukũ wa mũthenya ũcio ta thaa thitarĩ ndĩ toro ndacokereirwo ciugo icio o iria mwathani anjarĩirie I made Kibaki have an accident so that he would not sit on the throne during the handing over of power gĩũkĩra mwathani nĩguo anjarĩirie akĩnjĩra we angĩaria kiugo gĩake no mũhaka gĩgĩkinyanĩra na ndungata ĩrĩa anyonetie no yo ĩgatuĩka nĩyo ĩgasucceed Moi to mwathani anjĩrire atĩrĩ atĩ eka ũguo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire Kibaki nĩegũkĩrĩrio gĩtĩ succeed Moi ta mũthamaki he was on a wheelchair koguo hatirĩ hĩndĩ aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya na nĩ ndonetio ũrĩa makarũmanĩrĩra na Uhuru na ngĩcoka ngĩrwo atĩ Kibaki agĩathana ũthamaki wake nĩ wetĩkĩrĩkire nĩ majority ya population ya Kenya na ngĩonio wĩra ũrĩa arutire mwega gũtuĩka atĩ speech yake kana ũthamaki wa ũtongoria wake nĩ wamũkĩrirwo nĩ wĩra ũrĩa arutire mwega Uhuru rĩrĩa acokire akĩrũgama thutha wa Kibaki gũikara thĩ ndĩronio rĩu nĩ vision ndĩronio arũgamire with a written speech na rĩrĩa arũgamire akĩrwo atĩ ndangĩthoma gũtirendwo mũndũ athome written speech arenda kĩrĩa kĩngiuma ngoro-inĩ ekũhe andũ a Kenya akĩritũhĩrwo na ndarĩ ũndũ ahotire kũruta kuma thĩinĩ wake arũgamire finally agĩcoka agĩikara thĩ aconokete mũno na nĩ nderĩtwo arĩ mũthomu mũno ndĩkũhiũhia ndĩrahiũhia ndirenda kũheana detail na Uhuru agĩikara thĩ Uhuru rĩrĩa aikarire thĩ rĩ ndungata ĩrĩa ndonetio o kĩambĩrĩria rĩ nĩwe warũgamire rĩrĩa arũgamire andũ a Kenya othe population yothe ĩkiugĩrĩria na njĩra nene mũno nĩ ta mamenyaga nũ kana I mean kĩrĩa amarehera kana kĩrĩa ekũmarehera na ũthamaki ũyũ wake na hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩũkĩra rĩu ndathiĩ ndũgĩte ndathiĩ hiũhĩtie no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Kibaki naguo nĩ ndatũmĩtwo nĩ mwathani hĩndĩ ĩno gatiba ĩno njerũ ya 2010 yaragĩrĩrio na ngĩthiĩ ngĩrwo nĩ mwathani akĩnjĩra thiĩ njĩre Kibaki atĩ gatiba ĩyo nĩ amĩregete tondũ ndungata yake ĩrĩa athurĩte ĩgũthamaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndagathamaka na gatiba no agathamaka na kiugo kĩa Ngai nĩ ndiahotire gũkinya gwĩ Kibaki ona hĩndĩ ĩyo no nĩ ndathire na ngĩnyitwo rĩrĩa ndendaga kũmũtwarĩra ndũmĩrĩri na ngĩhingĩrwo thikũ 2 ngĩcoka ngĩrekererio Parliament buildings wathiĩte kũmwĩrĩra bunge ndathiĩte kũmwĩrĩra hau bunge-inĩ no ndekire mahĩtia tondũ ngwĩciria nĩ ndarĩ na guoya na rĩrĩa mwathani andũmire gwĩ Kibaki ndamwĩrire atĩrĩ nĩ ngũthiĩ na ya ndamwĩrire nĩ ngũthiĩ rĩ angĩmwĩra athondekere njĩra ũrĩa ngũhota kwarĩria Kibaki in public tondũ ndathiũrũrũkĩte mũno ngĩcaria gũtwarĩra Moi ndũmĩrĩri hĩndĩ yake na rĩu nĩ ndatũmwo ningĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ na ndikwenda gũthiũrũrũka ũrĩa ndathiũrũrũkire ngĩra mwathani athondekere njĩra ngũhota gũthiĩ office Kibaki in public rĩu ndĩmũhe ndũmĩrĩri nĩ ndamĩharĩrĩirie na ngĩmwĩra ngamĩandĩka ũrĩa mwathani anjĩrĩte na rũcinĩ rũmwe mwathani akĩnjarĩria ndĩ mũciĩ akĩnjĩra thiĩ ũhingũrĩre TV yaku mĩtune K24
ndakwirire ngithie ngitonya nyumba ngihingura TV ngikira K24 immediately kuhingura magitangatha atiri Kibaki ni arathie haria KICC kwari na mucemanio wacemanagio ni hindi no makoma manyitana na Raila na ngikihariria na ihenya ngithie tondu riu ndirereta mwathani athondekere njira na ni anjira thie riria ndathire Ngai ni athondekeire njira to hindi ria ndetereire Kibaki ni ekuma tondu ndakorire moto presidential moto kindi hau na thigari ithiururukiirie hau ndathire ngirugama hau ndetereire Kibaki riria ekuma niguo ndirioya ndirithie ndimwaririo nyaniriire na ndimuhe ndumiriri ndimwirira mwathani oigite no hindi ria Kibaki moimire mathaa 7 handu ha guka he moto kindi athiururukire na maguru andu mathondekeirwo mathiaga kuria ranji mathiururukire uguo handu moke ngari-ini koguo ndari na mweke mwega muno waguteng'era mbere to thigari no muhaka ciambe cioe ngari mateng'ere mathie mathiururuke nacio ngĩiyũrwo nĩguo ndaiguire ndainaina magũrũ ndiahotire gũthiĩ rĩu rĩrĩa ndaremirwo nĩ ndaiguire ngoro yakwa ningĩ nĩ yathũka biũ ndĩigua nĩ ndeka ũru mũno nĩ ndaremera Ngai rita rĩa kerĩ na thutha ũcio nĩ ndathire nĩguo gwatuĩkire hĩndĩ ĩno kwarĩ hĩndĩ ĩno mathiaga harĩa kaburi-inĩ ya Jomo Kenyatta mweri ũrĩa mathiaga mweri 22 August nĩguo ndathire rĩu harĩrĩrie ndũgũkua ngoro ndigũkua ngoro no hĩndĩ ĩyo rĩ rĩera mwathani rĩrĩa gũthondeka nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahĩtirie nĩ ngũthiĩ ndathire ngĩgeria kwĩhumba ũrĩa thigari nyonaga mehumbĩte thuti ya njirũ na tai ya mburu ũguo ya redio ũguo kuo ndathire gĩtukana na thigari matiamenyire na ndathiaga ngĩhoya mwathani ndikonwo na ndionirwo ndathire ngĩkuhĩrĩria biũ rĩrĩa ndathire rĩu Kibaki oima ngĩthiĩ kũmũhe ũhoro ndamwanĩrĩire na ngĩkĩmwĩra mwathani anjĩrĩte no itanoiga ũguo ndanyithĩtwo ndagĩka na ngoywo igũrũ ngĩkĩoywo ngĩhingĩrwo no nĩ moire placard ĩrĩa ndandĩkĩte koguo ndiũĩ kana Kibaki nĩacokire kũheo ũhoro na ngĩcoka ngĩkĩhingĩrwo thikũ igĩrĩ ngĩcoka ngĩrekererio unconditionally no ngĩrwo ndikanagerie rĩngĩ matiakũririe nĩkĩ ũrenda nĩ ndamerire ndatarĩirie na ngĩrigana na mũthigari warĩ ũrĩa mũnene hau warĩ mũhonoku koguo nĩ mũndũ wataũkire ndamũhe ũhoro wega mũno ngĩcoka ngĩrekererio rĩu rĩrĩa Kibaki acokire akiuma rĩ na Uhuru akĩingĩra rĩ aingĩrire na gatiba ĩyo ya 2010 ĩrĩa mwathani anjĩrire yahĩtũkio mwathani anjĩrire atĩrĩrĩ gatiba ĩno ndĩgakinya kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ngĩrigwo oiga atĩa na nĩ yahĩtũkio no hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire nĩ yanjirie kũruta wĩra nĩguo maũndũ ma bũrũri mahĩtanire tondũ thirikari yahanire kana utonga wa bũrũri wahanire tarĩ kũgayanwo ragayanwo koguo corruption ĩrĩa yeragwo yarĩ mbere nĩ kũneneha kũingĩha yaingĩhire tondũ rĩu rĩ governor aragaĩrwo ciake makarĩa mwena ũyũ na andũ ake koguo rĩ resources cia bũrũri yatuĩkire tingĩhota rĩu ona bũrũri ndũngĩhota kũrũgama nĩkĩo gĩatũmire Uhuru agĩe na mathirĩ maingĩ ũguo thĩinĩ wa ũtongoria wake koguo bũrũri ũkĩrema mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ akagũrania tondũ no mũhaka mũthamaki ndungata ĩno yake oigire nĩ wega succeed moita mũthamaki ohĩrĩa kĩrĩa kĩambĩrĩria ũkahinga rĩu nĩ ndacokire ngĩreherwo kĩoneki kĩa mũgũnda ngĩtwarwo harĩa mũgũnda warĩ mũnene mũno ndionaga mũico waguo no thiũrũrũkĩirio na thĩgĩngĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa matunda harĩ na mĩtĩ ya matunda mĩtheri matunda ndonaga atĩ nginya momĩire mamwe mĩtĩ igũrũ matirĩ mũndũ wa ũmarĩaga twarĩ na bamĩrĩ yakwa haha mũkĩra-inĩ wa thĩgĩngĩ-inĩ
ciana ciakwa ciacokire ikianjia kurira ni ngaragu ni kuhuta na ithuĩ twĩna mami wao tũgĩthĩna mũno ngĩciria ũrĩa ingĩmatuĩra matunda tondũ makĩrĩ o haha mamwe nginya ndonaga makomeire thĩ gĩngĩ-inĩ ta marigũ magwĩte makeruhĩra kũu hĩndĩ ĩrĩa ndeciririe ũhoro wa gũtua matunda rĩ he mũciĩ warĩ kando harĩa haraihu hanini hakiumĩra mũtumia warĩ mũraihu mũno mũirũ ngĩrwo mũtumia ũyũ nĩwe ũrangagĩra mũgũnda ũyũ na rĩrĩa ndeciririe no ndue matunda nduĩre ciana ici itige kũrĩra mũtumia ũcio andorire na ritho rĩa kũngania anjĩrire ujaribu ngĩigua guoya ngĩtiga hĩndĩ ĩyo tu ndatigire mwathani akĩaria na mũgambo mũnene mũno akĩnjĩra mũgũnda ũyũ nĩ wanyu nĩ ndamũheire na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũmũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ rĩrĩa mũtumia aiguire mũgambo ũcio no kũrorire arũgamire rĩngĩ ũrĩa rĩu mũrangĩri ũrĩa kũigua mũrangĩri aiguire mũgambo aiguire mũgambo waruru kwanja mũgambo nĩ kũruruma warurumire na hinya mũno mwathani akĩaria mũtumia akĩdisappear rĩrĩa disappear rĩ na nĩnderwo mũgũnda nĩ witũ no gũtambũrũkia aratambũrũkirie guoko ngĩtua mwahwa irigũ ngĩigĩra ciana hĩndĩ ĩyo rĩu tũkĩrĩa nĩguo ndacokire rĩu tũkenete mũno ngĩgĩũkĩra ndacoka kũhoya mwathani ũhoro wa kĩroto kĩu rĩ ndeciragia ndĩronio gĩakwa na bamĩrĩ yakwa mwathani akĩnjĩra kĩroto kĩu gĩtiarĩ gĩaku kĩarĩ kĩa bũrũri wa Kenya koguo rĩu nĩ ndagarũranio rĩu ngwĩciragia ũhoro wakwa na nyũmba yakwa rĩu ndatwarwo mwena wa bũrũri wa Kenya thutha wa thikũ nyinyi rĩ ngĩũkĩrio rĩmwe ndĩtoro no ndĩronio rĩu vision ngĩũkĩrio ngĩcoka ngoya ibuku na iratathi na ibuku na karamu mwathani akĩnjĩra wandĩke ũrĩa ngũkwĩra akĩnjĩra Psalms 1 yandĩkirwo Psalms 1:3:1:1 Psalms 1:3:1:1 ngĩandĩka rĩrĩa ndandĩkire akĩnjĩra atĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya thutha ũcio rĩrĩa ndacorire kũu gũthiĩ thaburi-inĩ 1:3:1:1 nĩ ahĩngĩcire mũno tondũ ndarigirwo nĩ thaburi ĩrĩkũ rĩrĩa ndacokire kũhoya mwathani akĩnjĩra ĩno 1:1 ciandĩkwo thutha nĩ Roman number koguo nĩ 2 koguo nĩ 132 ngĩgĩthoma 132 ũrĩa roiga rĩu Ngai akĩnjĩra icio ciugo arĩtie thĩinĩ wa thaburi 132 nĩ ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya no ngĩthoma kuma mũhari wa 13 nĩ raria wega mũno ũrĩa mwathani atuĩte gwĩka bũrũri ũyũ rĩu ũhoro wa kũgegania rĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru atuĩkire nĩ egũikara thĩ rĩ nĩ ndungata ya Ngai yarĩ ĩrũgame nĩguo athamake tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩu mwaka wa 2021 nĩguo Uhuru kwĩna meharĩria ma elections ici irakire ata cia 2022 mweri wa 8 rĩ mwathani akĩnyonia kĩoneki na rĩrĩa ndonirio kĩoneki ndonirio ndungata ĩrĩa ya Ngai ĩroka gũ-succeed o ĩrĩa wa succeed Moi na nĩwe rĩu ndĩronio atĩ nĩwe gũthamaka thutha ũyũ koguo na ndĩigaga atĩ gĩthurano nĩ gĩgwĩkwo ngĩonio akĩhoerwo nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo kana nĩ igongona arutagĩrwo rĩa kũharĩrĩrio gũtonyio ũthamaki-inĩ nacio ngari iria ciakuaga Uhuru rĩ cirũgamĩte harĩa mwena-inĩ cietereire ndungata ĩno ĩrĩkĩrio kũrutĩrwo igongona rĩrĩ nĩguo rĩu atwarwo State House akanjia gũthamaka rĩrĩa arĩkirie kũrutĩrwo igongona rĩ ngĩcoka ngĩũkĩra ahoyagĩrwo marĩ bishops arĩa mamũhoyagĩra ũmwe amũhoyagĩra anyitĩte matũ make ũyũ ũngĩ amũhoyagĩra anyitĩte kanua amũhoyagĩra kanua gake ũmwe akamũhoera matũ ngĩgĩcoka rĩu
ngiokira hindi arahoerwo ri niguo mwathani anjariirie akinjira atiriri ni ndarikia kuneana uhotani kwi ndungata yakwa uhotani wa githurano giki kihaririirio na gietereirwo muno riu ni kiria kihaririirio gia githurano mweri 22 mweri kenda mweri wenana 2022 ati Ngai ni arikia kunengera ndungata yake uhotani gigieterera riria gwacokire gwituika ni gwakinya mwaka ucio wa 2022 na githurano ri na hau neho riu ndirenda kwambiriria uhoro ri gwatuika ni gwathurano na Ruto atuika ni atangathwo ta muhotani na Raila agicoka agithie akibinga uhotani wa Ruto igoti-ini Rwena ya 2022 na 2022 riria igoti riatuikire ni rigucemania ni rigutua cira ri utuko magitua cira rucio no muhotani kana riu uhotani wa Ruto ni ukurugamio utuko ucio niguo mwathani andeheire kiroto-ini na kireherwo igoti na jaji aria othe mari na cira ucio Kenya jaji aria othe mari na cira ucio ngikionia andu metereire uria itua rigutuo na ngicoka ngionio thutha wa jaji ri na niho ndarugamite mwena-ini wao kwari na mbuto ya iguru yairwo heavenly host ni arugamite na wecuthiriirie metereire verdict igutuo atia jaji nao marorete kirindi giki riu igoti-ini haria ruthingo-ini ri mwathani akiandika andikire ati uria uhotani uyu utari niguo riu aheane utheri tondu aya maroiga ni kuiyitwo kuria angi maroiga matiyite riu andikire haria akiandika namba imwe akiandika ni ndungata iria yake anyonagia ndonire riu ahumbitwo robu yo tungata ngirwo vote ciake ikiandikwo 316 haya number 2 William Ruto had na 150 votes number 3 Raila Odinga 100 votes number 1 ni uria na 316 ndungata ya Ngai no namba imwe uria ndironirio igokia kirutirwo igongona niguo hai na namba imwe ndungata ya Ngai no ndungata ya Ngai namba igiri ri hari Ruto namba ithatu ari Raila riria riu igoti riacokire rigitangatha ri makiuga ati namba imwe ni Ruto Ruto arugamire akiuga atiri I am the anointed of God aya heavenly host ino riu ndonetio marugamite metereire ri othe moigire no makirega makiuga the anointed one ni uria wina 316 votes ni ndungata ya Ngai 316 mwathani acoka kunguuriria ni John 3:16 yaragio horo wa mwathani witu Jesu Kristo niwe mwana wa Ngai uria tuhetwo kana waheanirwo gwi kirindi na ni ndungata ino ya Ngai mwathani aroiga ni kiugo giake athuritwo niwe muthurite kwoguo ni kiugo kia Ngai kimwamurite riu urathi hingo ciothe ugiuka ri kana mwathani agitua gwika undu mweru ri ni urathi wa baguka na hindi yo niguo mwathani acokire akinjira riu thutha ucio riu arakwira kwiri last year ati thie njire andu a Kenya ndimahe uhoro wothe uria mwathani aturite aheaga utongoria na wa mibango iria naguo ya bururi riu uhoro wa kuga muthamaki no na kwina uthamaki urathamaka ni uhoro
ũngĩigua ũkĩritũha. No rĩu rĩ Mwathani nĩ oigĩte na akanjĩra thiĩ ũmere. Ngacoka ngerwo ngarĩria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mwathani andwarire ona handũ harĩ na bara ithatũ magomano-inĩ ma njĩra. Ndatwarwo hau magomano-inĩ ma njĩra ngĩonio njĩra mena njĩra ithatũ. Ngĩrwo njĩra ĩmwe rĩ nĩ ya Azimio, ĩno ya rĩu yahetwo yarĩ na ya kĩrĩa. Njĩra ya kerĩ nĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Njĩra ya gatatũ rĩ ndĩarĩ na rĩtwa kana ndĩarĩ na mũndũ na ndĩarũmagĩrĩrwo. Na nĩwe ĩno ya ndungata ĩno ya Ngai ndĩarũmagĩrĩrwo, ndĩarĩ na mũndũ. Ici ingĩ nĩ irarũmĩrĩrwo, ici ingĩ ciĩna mũndũ. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ rĩu na nĩ mũraika wa Ngai watũmirwo nokire na ũru mũingĩ mũno mũno. Akĩndora ũguo maitho akĩngũthũka, ahanire tarĩ kũngũthũkĩra. Anjĩrire o rĩmwe nenda uambie Wakikuyu wajihadhari. Ngĩmaka no ndiamũcokeirie rĩu kĩrĩa ndekire nĩ njĩra ndoire thiĩ ngere Agĩkũyũ ũrĩa nderwo. Bara ĩrĩa ndarũmĩrĩire rĩ ĩrĩa yarĩ twabĩcanĩte ũguo tondũ ĩmwe rĩu yarũgarĩirio harĩa ndarĩ. Ĩguo ĩno ĩngĩ yarĩ mwena ũyũ ũngĩ na ĩno mwena ũyũ ũngĩ. Ndarũmĩrĩire ĩyo yarĩ mbere yakwa. Ndathire ngĩkora mũciĩ, ndatonyire mũciĩ. Mũciĩ ũrĩa ndathire warĩ wa mũthuri na mũtumia marĩ atongu mũno. Nĩ monekaga ũrĩa maikarĩte, it was a palatial house. Na rĩrĩa ndatonyire ngĩkora no hĩndĩ maheo kana maigĩrwo irio dining-inĩ marĩe. Na nĩ ngĩigua ndĩ mũhũtu mũno ngĩrũgama tondũ ndeciririe hihi mahota kũ invite tũrĩanĩre hamwe nao. No kũrĩ ũhoro wangegirie. Mũthuri ũcio na mũtumia wake maikarire thĩ makĩrĩa irio ndĩmeroreire. Macoka to matiotire kũnina irio matirakĩhota kũrĩa mũno rĩ moire irio igĩthiĩ gĩikio bini dustbin-inĩ ndĩmeroreire ngĩmaka mũno mũno. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene mũno, aya nĩo atongoria, aya nĩo aciari a atongoria anyu. Ũhoro ũcio ũkĩmakia. No Mwathani agĩcoka rĩrĩa ndoimire kũu ngĩtwarwo mbere. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩonio ũrĩa Mwathani atuĩte gwĩka bũrũri na ũrĩa kũgarũrania bũrũri na ũrĩa andũ othe magacĩya Kenya's national cake matarĩ na kĩrĩa, matarĩ na ungumania kana gũtarĩ mũndũ ũkatuĩka nĩ ekũhatĩrĩrio. Rĩu nĩ ndatwarirwo ngĩonio ihinda rĩu rĩroka. Rĩu kĩrĩa Mwathani andũmĩte rĩ njĩre andũ a Kenya nĩ atĩ we nowe ũngĩhota kũmahonokia, nowe ũngĩhota gũkũra bũrũri wa Kenya harĩa tũrĩ. Nawe ndatariĩ ta mũndũ. Akĩnjĩra ndungata yake rĩ ena kura ya Ngai. Ngĩririkanio nĩ Mwathani atĩ Moi ndoire ũthamaki na ũndũ wa gũthurwo nĩ andũ. Nĩ Ngai wamũthurire na akĩmũrũgamia ũrĩa amũrũgamirie na hinya wake. Nayo ndungata ĩno ya Ngai ngĩrwo atĩ nayo noguo ĩkũrũgamio. Ngĩmũria Mwathani na gũkũhoteka atĩa na kwĩna thirikari ĩrathamaka? Akĩnjĩra nĩ na ũndũ wa hinya wakwa. Rĩu ũrĩa Mwathani andũmĩte njĩre andũ a Kenya rĩ nĩ atĩ mamũcokerere tondũ nĩ mehokire andũ nginya ndungata cia Ngai iria amũrĩte makĩhoka andũ atĩ marũmagĩrĩra politicians handũ ha gũcikia Ngai. Na Mwathani agakinya akarakario nĩ ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Moi gwakinyire gũkĩritũha hĩndĩ ĩrĩa aũragia nũũ ũkũmũ-succeed na gũcoka akĩona nĩ agarũrũkwo nĩ
atongoria aria othe marĩ nao rĩrĩa manjirie kũ defect. Moi nĩ amakire tondũ nĩ rũgano ndaheirwo thutha ũcio. Moi nĩ amakire tondũ nĩ onire rĩu nĩ ehererwo, na nĩ endire kũmenya wiru ya Ngai ĩtariĩ atĩa, tondũ angĩkorwo ti Uhuru rĩ, angĩkorwo Uhuru da propose Uhuru kwarehe thĩna ũũ rĩ, nĩ ngwenda kũmenya wiru ya Ngai. Moi nĩ gũtũmana atũmanire, akiuga agĩtũmana kwĩ ndungata cia Ngai arĩa makĩonagwo nĩo, tondũ kũrĩ marutaga ũnabii. Na Moi rĩrĩa atũmanire rĩ, nĩ gwathire delegation atongoretio nĩ bishop ũmwe mũnene bũrũri-inĩ, ndigũtinda ngĩmũgweta, na magĩthiĩ kwĩ Moi, mathiĩ mamwĩrire atĩrĩrĩ, ndakaigue na guoya, mwathani nĩ onanĩtie KANU nĩ kũhotana na Uhuru no gũtuĩka mũthamaki. Koguo Moi akĩstick na Uhuru. Rĩrĩa acokire KANU ĩkĩhotwo, Moi ũndũ ũcio nĩ wamũhũrire na njĩra nene mũno mũno, tondũ aigaga nĩ ndungata cia Ngai ahoire kĩrĩra, na mamũtarire makĩmwĩra atĩ Ngai oigĩte nĩ Uhuru, na rĩu rĩ KANU nĩ yahotwo. Ndathiĩte Kabarak thutha ũcio na ngĩcemania na mũthuri ũrĩa wetagwo Pastor Kareri, niwe warĩ chaplain wa kũrĩa kĩrĩa Kabarak University, na koguo marĩ hakuhĩ mũno na Moi. Ndendaga kuona Moi thutha hĩndĩ ĩyo aguo nĩaimĩte, no ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa nderĩtwo. Akĩnjĩra Moi ona ndarenda kuona ndungata cia Ngai tondũ nĩ mamũhenirie, na ũrĩa mamwĩrire tiguo gwathire. Hĩndĩ ĩno tũrokire rĩ, ndungata cia Ngai nyingĩ iroigire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩwe wamũrĩtwo ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Na niĩ Ngai anjĩrire atĩrĩ, ti Ruto na ti Raila, no nĩ ndungata yake amũrĩte ĩrĩa ĩgũthamaka bũrũri-inĩ wa Kenya. Na njĩra atĩ ekũmũrũgamia na ũndũ wa hinya wake. Rĩu koguo ũrĩa mwathani egwĩka nowe ũĩ, no rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani akoretwo ahete njĩre andũ a Kenya rĩ, nĩ atĩ nĩ magire kũmwĩhoka na makehoka politicians. Nĩkĩo mahenagio tondũ mokaga makagũrwo na mbia matoĩ ikoragwo ciumĩte kũ, nginya kanitha wake ũgakinya ũkagũrwo. No rĩu mwathani akoiga atĩrĩrĩ, nĩ aroka kũgarũrania maũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ekũrũgamia ndungata yake. Rĩu mwathani agatũmana akoiga atĩrĩrĩ, andũ matige kũrora ũteithio wao kuma kwĩ mũndũ, matige kwĩhoka mũndũ hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ona twehoka bũrũri, twehoka atongoria arĩa twĩ nao, gũtirĩ hĩndĩ mekũhota gũtũhonokia, na gũtirĩ hĩndĩ megũthondeka bũrũri ũyũ wagĩrĩre. In fact mwathani anjĩrire ũgũthiĩ na mbere ũgĩthũkaga o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩtũhonokia. Koguo ona ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩho ĩrageria atĩ no ĩthondeke economy, gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka ta ũcio, tondũ mwathani oigĩte nowe tu. Na rĩu arenda andũ mamwĩhoke, matige kũrora thirikari rĩngĩ, matige kuona ũteithio tongiuma kwĩ thirikari rĩngĩ. Tũhoe Ngai tũmwĩre tũkwenda rĩu mwathani ũthamakĩrwo nĩwe, tũkwenda kũheo mũthamaki nĩwe, rĩu nĩwe twacũrũthĩrĩria, nĩwe tũkwenda kũrongoria ũtũhonokie, tondũ twahoire ũrĩa tũrenda ti ũrĩa Ngai arenda. Nĩ gwathire. Nĩ kwenda twĩkĩrĩre koma hau, nĩ tondũ ũhoro ũyũ ndwendaga kũheanwo wothe o rĩmwe, nĩgetha tũthiĩ tũkĩaragia o kahora nĩgetha andũ aya manyite, tondũ kũmahe ũhoro mũingĩ ũmahĩngĩcanie, no tũngĩmakundia o kahora nĩ mekũhota ku understand. Na andũ arĩa maiguĩte kĩroho nĩ njũĩ mangĩonganĩrĩria ũhoro ũcio nĩ mekũhota kuona hihi ũrĩa rĩera rĩa gĩbũrũri rĩhana, na kũrĩa maiguithĩkaga maũndũ macio, no makona hihi kũringana na kanyamũ karĩa makĩhetwo matingĩkĩhota kwaria mũno, no korwo nĩ maraiguithĩka. Na mũini ũmwe wa rwĩmbo akiuga kĩina rwĩmbo ainire we
na kiuga thiko ici andu aria twehokete nio mangira mutongoria ma nio mamuhenirie na gicino hutia kautaka na hindi ya moi gwakirio undu tocio muthamaki akamisiri ndu ringi tu ni akirutire tubeca kero uria gutagireire no Ngai no mwehokeku Ngai arotuiguira tha nigetha ahonie bururi witu na tondu Ngai ni mwehokeku tukurikiria hau Ngai tukurathime muno makiria na nije tukiona gikaro gihingio haha Ngai atuhotithia. Thank you so much. Urari wa Baruthi wa Thayo TV ngurikiria hau na ngukwira o ringi otore ngugite tukiambiriria wina rotha rwa guthikiriria ndumiriri wike uria yoiga kana wage gwika ririkana ndumiriri ino ona hindi ya tene na hindi ya ndumiriri cia heana gutia andu othe macirumagirira no andu aria meiguite kiroho na aria maiguite Ngai macithuthuria na mathoma maandiko ni mahota gu connect kugo ngithoma maandiko u connect uhoro uyu na maandiko ni njui Ngai ni aguthamakira na ni kugia na deeper interpretation ya nginya uria bururi witu wikaire. Ngurikiriria hau ni gukuhete namba cia kuria kwa Express Terrazzo Center 07983300 na nguhe ya safe box niyo 0798008008. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake tui haha ni undu waku no uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuina polish HCl acid black and white strips bawiria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, nducoka tukagwikirira na thogora mubacirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhi na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Rekeria hau, God bless you so much. Thank you no gututhikiriria, thank you no guturumirira. Ikara ugisubscribe ga we uta subscribe ite nigetha uhoro uyu ona tugiuka ikereka-ini ria keri ndukae gukuhetukirira. God bless you. Amen.